Maabithaa a ũthuthuria DCI mekinyĩtie mũciĩ kwa abithaa wa ũgitĩri wa mohio David Muceke nĩguo gũthikũria mwĩrĩ wake gwĩka ũthuthuria makĩria ma kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kũringana na andũ a nyũmba yake nĩ atĩ gũtuĩkaga Muceke arathirwo nĩ mũrunawe thutha wa gũcongoirana, no akĩguthũkio thibitarĩ wa Sipiri Maternity and Nursing Home kũrĩa akuire akĩrigitwo. Mũndũ ũcio nĩ makuanaga na ndiri magĩthiĩ wĩra ũrĩa mathiaga na arĩ mũratawe, no rĩrĩa mathiaga wĩra mũthenya ũcio wa tarĩki 15 nĩ mambicanaga na mũkuo akĩtuĩka wa kũmũratha. Mĩhang'o ya gũthikũrio kwa mwĩrĩ wa abithaa ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrĩ Martin Nyuguto hamwe na ndagĩtarĩ Richard Njoroge, ũrĩa ũtarĩirie atĩ abithaa ũcio akuire kumanagia na nguraro ya rithathi na kura thakame makĩria. What we have established is that the young man died of a single gunshot wound through the back, lower abdomen, hitting the spine and exiting from the abdominal or the front of the abdomen. Kũringana na andũ a nyũmba ya abithaa ũcio nĩ atĩ mamũthikire mwĩrĩ wake ũtekĩtwo ũthuthuria nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ona gũtuĩka igoti nĩ rĩathanĩte mwĩrĩ wake ũthikũrio nĩguo ũthuthurio na kũhotithia cira wake ũthiĩ na mbere, gũkũ nake mwĩkũĩro wa ngero ĩyo agĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Rumuruti. Nĩ ingĩũria tondũ ndirĩ na hinya, thirikari nĩyo nengerete mũrigo ũcio yethe kĩhoto kĩa mwana ũcio, tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩnyita yendie hote kũrũmĩrĩra cira ũcio. Ũndũ ũcio nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno nginya thaa ici, nĩ ũndũ ũtũhinyĩrĩirie mũno nginya tũkarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Amwe arĩa marutaga wĩra na abithaa ũcio mamũririkanĩte ta mũndũ warĩ na kĩo na mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake, ona gũtuĩka no morĩtie thirikari gũthugunda njĩra cia kũheaga maabithaa a ũgitĩri motaro ma mwanya nĩguo gwĩtiria moritũ marĩa macemanagia namo oro mũthenya. Na no ngorwo na ihoya harĩ thirikari ĩgaikara gĩthondekaga regiura kĩrĩa magetagwo mageko counseling, nĩgetha ũrĩa wĩna thĩna wa kĩmeciria akamenyekaga o tene atanagera ngero. Rĩu bamĩrĩ ĩyo ĩrenda thirikari ĩtigĩrĩre nĩyona kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.